Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio kauntĩ-inĩ ya Kiambu, minista ya wonjoria na iganda ĩkiunanĩra njũng'wa na magavana matiganĩte. Itanya-inĩ nĩ arĩ kuona ũrĩa thirikari nene cia kauntĩ ikũnyitanĩra harĩ kũgacĩrithia rũhonge rwa iganda. Kuringana na minista wa wonjoria na iganda Moses Kuria, ministry yake nĩ imathite kigina gĩa ciringi mbirioni 250 mbeca iria ikũhũthĩka kwarahũra wonjoria na uruti wa wira igandaini. The European Union and Trademark East Africa signed an agreement for 25 million euro grant for aggregation, to support aggregation. And the amazing thing and what makes me happy is that the EU, Trademark East Africa and ourselves have agreed that that money also goes to this particular project. Ningĩ kigina kĩa $3 bilioni nĩ kĩranĩirwo gũkorwo kĩrekereirio kuma bengi itiganite cia kĩmabũrũri. Gũkũ thirikari ya Kenya kĩranĩra ciringi milioni 100 onacio mbeca ici ikĩerekerio igandaini. Instead of you going out there and starting another new initiative, let us all pool our resources. Let us create one kitty, whether it's from the livestock value chain, whether it is from pyrethrum value chain. Let's just have one program. Part of this initiative is really to encourage the people from each of our counties to invest in industry so that we are not building hotels and things like those. Magavana ya arĩa maratongoretio nĩ gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ nĩ monanĩtie wendi mũnene wa kũnyitanĩra na thirikari nene kwarahũra umithio igandaini. Have learned a lot, and I hope that all of us will take this opportunity to learn and build a relationship where they can help us. Kuringana na Waigũrũ, magavana marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra mĩeke ya mawĩra ya Kenya nĩ agitĩrwo makĩria kũhetũkĩra iganda. From what I have learned from the TATU team, it takes a lot of work of road shows, investment road shows, persuading people to come and spend 4 billion, 10 billion of their money in your area. Hadi ni Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.